Nere twetera mburi tuthie tugacire turore. Alright, asanteni sana na ndenda nyambe he mheshimiwa Kimari Kanyaga kawambe ugeithie mwiroreri tucoke tuthie uguo tuingirite thiini wa ndereti. Thengio muno Kimani wa Ngũnjiri. Wa mbere ngeithie muthikiriria na mwiroreri wa TV ya Kameme muthenya wa umuthi kiroko giki haria hothe mari na muno aria akuria gwitu Murang'a na makiria Mathioya gicigo kiria nyumite ndimere twi hamwe muno ni ndamageithia na mathie na mbere kwiroragera Kameme TV. Asante sana mheshimiwa Kanyaga Kanyaga kugeithia mwiroreri. Thank you muno makiria athikiriria itu a Kameme haria makinya ni wega Ngai ne tuhe kahinda ga gucokaniriria hamwe na kuhota kwaraniria matuthikiririe na nigetha no mage na meciria na uria mangitutuma message tumenye bũrũri turoretie kuna kuhana atia na muno tuthingatire horo witagwo thayu niguo muno tugutho bata maundu mangi magiuka ri makorage thayu wi mbere. Uguo rucino rwakwa ni rwega geithia andu akwa aitwa Bahati andu aitwa Nakuru County othe niega na ndigwite kana kaundu agethire na tikuru Ngai witu no araturathima na kwena kariwa kanini tukimenyerere karia tuna kio thito tutikaneane giothe. Asante sana. No gwiciria kurari na kimera mwaka uyu. Mwaka kwa na kimera. Ona boco ndui kaingi thithu tugethaga thabari imwe titagwa Kimari magetha maita meri. No this time twagethire mbembe na tagwitu hanini ndacokirie mbembe cia mieri na ni irokire wega no boco ni irahurwo cia keri. Oguo it is good. Asante sana. Gwiciria tutire acerera muno tungiambiririo haria haithurano nini tondu no kiumia kimwe na uteti uria uraumania na ithurano ici nini no gugikorwo wina impact guthii uguo nginya githurano-ini giki gia 2027 na no wega twambiririe na kurania hihi mheshimiwa Kimari tukiambiriria nawe thutha wa ithurano na maundu maria mahanikire moimirira maria meyumiririe na anticipation iria ciakoretwo ciekuo kuma mwena wa mung'ethaniro kuma mwena wa thirikari na maundu magicoka guikara uria maikarire warora nginya haria turugameire ru uteti wa bururi ungiutaririo hana ate. Wa mbere njuge thutha wa ithurano icio na tuona maundu maria mothe mekikire hau kihinda-ini kiu gia siasa icio cia uteti ucio wa ite icio na makiria tukirora kundu ta Mbere na Malava ni kwari na wici na maundu maingi muno matagirire gukorwo makioneka hindi ya githurano. Tondu ni tuonaga nginya video bica cia andu makiingatwo kana nginya makihurwo nginya agents makiingatwo. So giki githurano no tugire kirari atoto sham na that kaundu kau ni kararehera andu guoya munene muno kana nginya githurano kinene ni tugukorwo na mahaririria magirire. Koguo for me giki ti githurano tungihota kuga with facts ati aria marahotanire ni marahotanire na njira iria yagirire. Tondu ngirora nginyagia ta Malava ni ndiraririkana tukiona nginya muthenya ucio kiroko to video twa mutumia I think ni women rep wa area yo aya naga mukondoro wa thirikari na muringiti na ngiri hari mundu uria waikiria mundu wa okura o hauja na matirehitha ukarigwo ri usually maundu maya mangikinya hau ri ni kuonania bururi ndungithie wega. Alright. Na tutingigia confidence ati ona githurano kinene gitigakorwo kina mathina maingi gukira ici tuona. My thinking ni ati andu aya riu ni makinyete handu they will do anything. Andu aya hihi urauga thirikari kuhotana na bururi na ugi wa muingi nurathio hinyiriirio na njira nene. Alright. Mheshimiwa ona ni njui no ukiroreire bururi no ugakiona uria ithurano ciragithire na mbere icigo imwe iria mheshimiwa Kimari aragweta na iria ingi ni maundu mariku hihi uronire meyumiria na njira nene maria ringi magubatara kuhuthika na njira njega na mangi ringi magubatara kurungu? Well, katuga atirire corruption ni ronanirie iguru muno makiria na bururi uyu itu ni ukite muno horo wa mbeca tuge uguo everywhere is about money. Anybody you go wathi para borithi wathi kuguothe it's just about money
na nä tå cokete tå gatonyia å horo wa mbeca må no kå rä hingo ya siasa kå rä andå aitå na andå aitå makienda mbeca må no makeria cia kå heagwo just because of nothing magana matatå magana mana you see magathå kia haki yaku na må cimamo waku niä ndingĩenda kuga atä thirikari nä rathå kirie no nyende kuga atä ithuothe we are responsible tondå rä a twauga thirikari rä arä a marahå ra siasa rä ti kuga amwe me thirikari-inä no nä kå rathiana å horo wa parties no kona må ndå wagucanä kä ama gä ake na the both side were giving money that is the truth maybe one side was giving more no the guti mwena tarä na å horo wa kä rä horo wa mbeca it was not good at all but I would say IBC ndingĩenda tugĩrĩrie mũno kuga atĩ they are not responsible tũtirĩ na ma election yengĩ gũka atĩa is us tondũ nĩ tuona ũrĩa kwahana rĩ tũgerie gũka hamwe ta andũ wa future ĩroka ũchaguzi ũrĩa ũgũcoka ũke to identify maũndũ macio tũramaria haha Kĩmaria kauga onire ũũ na ngauga ndonire ũũ tũgerie nĩgetha nao IBC ĩgerie kũrora but I can say ndieciragĩria IBC nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa yarutire tondũ yarĩ njerũ na ningĩ mokire ihinda rĩa rĩũru mũno rĩa gacagaca na ũiru na ciama na fitina na ũkabira na ũcoka tuge atĩrĩrĩ kũndũ guothe gũtihanaine mwena wa Eastern na kĩ Western na kũu na kĩrĩ we nĩ ũĩ ũkoragwo hana it is always fight throughout makorwo mahana ũguo ndonire mwanake ũmwe ndoĩ warĩ wa Kanu tene gũkũ Nairobi wĩtagwo Nyundo ndĩramuona kũu arutĩtwo nguo ciothe na agakiuga nĩ kũreho mararehetwo nĩ mũndũ mũna mũndũ tũĩ mũno ũrutaga wĩra ũcio mũcabu wa kũhũrithania andũ na kĩ makiuga ũrĩa marakuĩtwo magatwarwo kũu nigetha mathi makaiye kura cia ng'ania it is in the media in the media everywhere maũndũ mau nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmarora no ũmenye atĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno makĩria ta andũ rĩu rĩ borithi ona waigua ũhoro wa gũikia tia gas kũu na Karagaca kĩrĩ angĩkorwo harĩ andũ mena guoya rĩ wa kũrangĩra ũhoro wa marĩa nĩ borithi tondũ react nĩ ũcio ekũhũrwo nĩ raia na higa na kĩ ageria gũtũmĩra mũcinga thĩiniĩ so there is worry na tũtangĩgeria kwaria mũno tũigie kĩndũ gĩtagwo discipline na andũ mamenye wega gĩthurano gĩũkaga na gĩgathira Busia kũraria na kũrĩa kũngĩ gĩtĩ yathirire andũ akũrĩ nĩ matigwo mekuo matigwo marĩ okuo na gũtirĩ thani igĩrĩ cia irio ciongerereka mathura marathurire no he history njũru ya gũkorwo atĩ kũrakuire andũ terĩ kana atatũ indo icio ya gũtuĩka atĩ mũndũ akue nĩgetha ũthurwo kĩmanĩrĩ kana kĩmarĩrĩ kaba gĩthurano kĩu gĩikare no ndũgaite thakame ya mũndũ nĩgetha wĩke atĩa nĩgetha ũthurwo so some areas they were very bad on both sides no nĩ tũkwenda mũno gwĩkĩra hinya tondũ no mwaka tũthiĩ gĩthurano gĩa 2027 koguo no mwaka tũgerie gwĩkĩra mĩkakati na kwaria mũno ũhoro ũcio wa corruption na andũ magerie kũnyitwo na metĩkĩrio na judiciary onayo na borithi na executive andũ othe nĩ maikare thĩ marie mauge atĩrĩrĩ we are going in this tũgwĩka atĩa nĩgetha maiguithanĩrie marĩ mĩena yo nĩgetha ona mũndũ akĩhĩtia akoerwo hatua tondũ korwo nĩ kũnyitwo mũndũ no hũri no amenya next election andũ nĩmegwĩtigĩra no akorwo megũthiĩ free then it will not be normal ndenda tũthiĩ ũguo tũtheretie mamwe ma maũndũ na haha rĩngĩ hena maũndũ tũgũbatara rĩngĩ gũthethaũrania haha hanini no arĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari hihi ndĩkorotwo mũno na mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ from where you stand mheshimiwa thirikari kwa mũhiano reke tũhũthĩre mbere no tondũ rĩngĩ ona arĩa makĩrĩ kũu nĩ makĩigua rũthiomi rũrũ tũraria tũronire CSs matwarĩtwo kũu na nĩ tũĩ watho wa ithurano ũrĩa ũkoragwo ugĩte tũrona nginya deputy president ahũrĩte kambĩ kũu ũguo na rĩngĩ indo iria cirakĩhũthĩka no indo iria cia mũingĩ and especially reke tũhũthĩre CSs tondũ nĩ against the law what do you make of that rĩrĩa ma CS megũthiĩ gũkorwo atĩ nĩ marahũra campaign rĩu rĩngĩ ndona nĩ mawatho twathi tũrekereirie I agree with that twathi tũrekereirie mawatho nginya magatuĩka wash nginya magatuĩka rĩu ta mbatũ ĩrarĩ na gũkũ na gũkũ kĩrĩa mbũrĩ ũrona rĩu ĩrathiĩ nginya ĩgatuĩka nĩ personal the former na current ndio mareka atĩa I think that picture it was not good for the common mwananchi na at ũguo rauga officers na kĩ gũtuĩka atĩ nĩ megũtuĩka siasa rĩ actually IBC I don't know how they can do and the parliament also clarify mihaka
na procedure cia uchaguzi twanathi uchaguzi ungiri ciagire gukorwo ihana atia ongo ne andu a thirikari magire gukorwo ministers na kemesi asa-ine. This thing must be clarified. All right. Nigetha kumenyekane atiriri tugithie wengiri tugathie ate no ngwire atiriri one of the biggest problem na jua ona Kimari no atekania nani uchaguzi urari kuo urari interest nene muno ya opposition na thirikari irari very high no shoko likane ate ngurikiri hau ushoko likane atiriri niti ciganona no ndugeterere na nigwenda clarify andu tuma understand wega tugithie 2027 o mundu othe agakorwo on his own way koguo tigakorwo ni moka guguteithiriria koguo it will be different igakorwo niwe na kura yaku ne tukwaria horo wigie interest iria cirayumiria na dynamics iria cikurumira no mweshimwa Kimari hena kaundu mweshimwa Ngũnjiri gweta kegemainie na kuria rege IBC ironekanire ta yatithia onoko ni ndaigua ta arauga IBC ndikorotwo muno rege ni rakirutire wira mwega no haria rege IBC iguthio gwe karekereria nginya gwatuika CS ni marathie kuhura campaign mutaratara ucio ukoreke vision ate tugithi 2027. Personally ni ndieteketie ati IBC ni mararutire wira mwega ona hanini na giki kiri kithurano kiao kia mbere kuma riria riu ino IBC yokire ni maragirwo kuoneka ati ni marekira mikakati minene na discipline nene wakorwo ni ta mbere north ni tuiguite besha nginyo na iria cirahuthikire kuu ni thirikari andu kuu maraguragwo hatharani besha nyingi muno ni ciahuthika na njira nene muno tondu na ni cirakigwetwo nginya magatheti-ini tukaigua 400-500 million ni ciahuthika. This is one constituency icio ni besha ciraiganite kuhe andu a mbere north a mbere mai riu siasa ni ciathira besha icio cianyaganio kuu na gutire handu ciathie itinateithia muingi ni tukwenda gukorwo twi very careful tugithie mbere na otaguo mweshimwa auga nie ni ndiretikania ati ni haha riu irari handu mathome nyingi tubara turia turoneka rimwe tukianjia kuhana ta turoka uirano otaguo mweshimwa auga wakorwo ni ta ithui tariu ni ndi mlengo wa opposition tungikorwo ni turairana tukorwo tutikuhota gucokanirira twarie na mugambo umwe hatire nganja ni tugakorwo no ritu munene muno ona tugithie githurano gia 2027 koguo ni hari na bata munene muno andu mambe macokanirire nigetha mone kuria kwina mathina na ni atia tungika tunyitanite tukiaria na mugambo uyu otherwise tugukorwo tukigera gacira na ona miario ria tungienda gukorwo nayo na andu ta IEBC tumahe mateta maitu no igukorwo na thina ni ndirakihoka hihi tondu ni ndirakigwa kwi macira maragitwarwo igoti-ini ati ona igoti onario ni rikuonania direction ni tugukiona uria macira macio magukorwo magithie ni kaundu tugukorwo tukirumirira no ngarigwa atiriri ndui kahinda ta gaka riu turorete twatigia mwaka na nuthu kana na mieri tuthie githurano kinene ndiwe kana macira maya ni magututeithia thiini wa no ikorirwo hihi ni gakorwo iri test ya the final kiria no aria marahotirwo gikorwo nio marahotanite ndirona makiona haki yao tondu ithurano petitions icire in my thinking gutire hindi cire take time less than 1 year na tugikinya 2027 tugakorwo tugiciria uhoro wa kwihariria githurano gia 2027 August. Riu koguo ri gutire hindi 2027 gukorwo gugikwo by elections. Yeah. Tareke turania atire mweshimwa na hihi kiuria kiu ni kiumirite rita rimwe kana meri uguo andu a mung'ethaniro ni marauga ati thirikari ni irahuthirire mbeca but the same andu a mung'ethaniro makoretwo makira andu thirikari yo kana mbeca riai I mean mung'ethaniro koraria na mithia iri ya kanua ndreciria muthenya wa ti kwaria na miena iri ya kanua tondu mbeca ni ciagititwo muno no na muthenya ucio kwari na a lot of flaws cionekire ginya polling stations kundu andu maingatagwo na no githurano wakorwo ni thiko iria ciagirire gwikwo campaign ciathira ni kwagirwo gukorwo gugi riu ni mehaririria ma agents na andu no onire ginya muthenya wa mwisho mbeca ni ciahuthirirwo na njira nyingi muno na njira nene muno riu ni ho ndenda nguigua meciria maku atiriri
haha murera andu cioka muri eri ninge cioka ringi gukagĩa na complain muhaka ubatie gukorwo ha. It is a thin line, ni kindu gikwenda kirorwo na njira nene tondu kwi mawatho mawatho macio matire mahota kuingira na wega piu kwi hindi kwari nginya na how much one can spend thiini wa githurano maundu macio anga magithi makihana ta mateanirio no ni kaundu ru gakwenda gecirio na njira nene muno tondu at the end of the day no nginya turore bururi witu turore na njira nene nigetha tuone ati maumirira ma ithurano ti mbeca ciratuika ati factor ya mbeca ndigakorwo ati niwe rekirirwo na njira nene no tucoke twirore atiriri miaka eno etatu ri ni hatwathire wrong niki kiratuma twirwo ati economy itu GDP ni njega na andu kuria macinani niguo mahinyiririkite tondu andu aya maratengerera mbeca magana macio meri matatu ni mathina maria menamo mathina maria mena andu aitu ni maingi muno magoti tukigirirwo maundu maingi makiingiha na wathie kuria macinani ndungiigwa ndungiona mbeca cie moko-ini ma andu. Alright, asante. Mheshimiwa, reke riu turute githomo kiria ringi na ndaigua mheshimiwa auga ati riu haha ni githomo kingirutwo ho githomo kiria thirikari kwa muhiano ingithoma strategy-ini yayo ya 2027 githomo kiria mung'ethaniro ngithoma na hihi githomo kiria IEBC ikithoma. Akajuga atiriri once ituko twina thina mwingi muno wa mundu ku focus siasa ciake tari ukimari gutu ndungi angiaria tandu angaria undu tofauti ucio tiguo wikirima ndangithurwo so akimenyaga fact kana kumenya fact no mwaka arie uguo nigetha ruo rwa wikirima one kana rukumukua and that is the fact mundu ena thina munene muno ni nie Kimani Wangũnjiri. I'm not in the government but I talk the truth of what I think is right. Thirikari eka mahitia kauga thirikari ni eka mahitia haha ni thigite kwira Ruto ona ndo gacoe kurumana tondu warumana you are giving other people opportunity ya gugucokeria matari undu ungi mareka atia ha twina thina wa kuhithanira ithu enyewe makiria tuli ateti ya mararia no ni miaka hakwa ya kinyite I have to talk the truth uhoro wa ma ruhuho ruru rwa kiama rutigu tutwara kundu kunene muno makiria we need mundu atige kwinyitirira ruhuho rwa rwikirima kana rwa rwe mwena uri ungi rwa one term kana rwa two term tutige kwinyitirira wire andu atirite muthuri to tandu ari bunge twari nake ni ndari kuo ri bunge ri ndekago ndekirio na riu ndokari standing order cia bunge uyu wi kuo ri ndareka ABCD maundu mau turaria ati thina na kiri magirie kwario bunge uyu wi kuo ndararia you talk fact warie maundu maria ungikorwo ki place andu aku no tutigatuika psychophony ore ruhuo ruroka nigetha tuthurwo so we might elect the worst leaders there ruhuo ruoka he maundu maya simba the vote na ruhuo ruoka ta ruhuo rore ta ruhuo rwaka twaragwo ne baba ruhuo ruogo na rukite uguo ndukarorore ruonie mugongo rwabatara mugongo ryo gwikate ni ukuruga mwena uri ungi. We must be very careful of our people siasa twena cio riu we must be very careful tondu riu ri nie ndio kwa mitu hana nie thie thikari ai kwa mundu agire ukoe na uru mwingi muno ri ni ni wira ndarutire na ni wira no ningi ndi mutongoria no makajira andu horo wake horo wama tariu ri ti kuga maundu maria meho no mathondekirwo ni thirikari iki but all of us uguo Kimani araugari ai bunge amego go in the parliament let's accept whether bunge ni ndi bunge aria meko ni mathimari maundu mariko they change those laws in the parliament madiscuss uchaguzi ushorali kuweli weakness na problem irali iliko because that is the parliament we can talk tauni ona twali wakaka twali no ndo turaligia no mundu ngirehe issue na geria ku implement ni mundu wa mushago ni mundu wa mushagore are they doing that mehithire ruhuho urame gwikate urame guthurwo no makatoka ugati thirikari hareka uru neka uru we must agree on that now tie go stick on weakness no yo tulinyitaga weakness ni tunyite on a strong side of good things which can happen na nikyo mheshimiwa turorania githomo giguka in both ways. Yes tariu gwira ri ema urutangenda guthie deep so deep no ulike tariu horo ingiaji horo wa Gachagua ri we were like this with him ayo othe na matari kuona kiacho mathinagiria na ruo ru nie ni ndakoretwo hana nginya kumutonyia hau
na he maundu itangenda kwaria dipa gatagatĩ gake nani uria ndimũĩ tondũ ndĩ mũthuri no ta mũndũ koretwo gwa thirikari uko yake hapo he maundu tangĩthiĩ more than that ĩkũheana ũrĩa mahana. But I'm telling our people, let's be careful. Tuweke siasa ikota gũtũteithia tondũ twathi tarĩ ure njuge ta statement, you know, I'm always saying andũ mageciria I have no problem with Gachagua nĩ mũgĩkũyũ tani no mwaka maũndũ marĩa marathimwo ta kuga Nairobi kuga atĩ Nairobi biacara ciothe nĩ citũ, nduka nĩ citũ, kila kitu nĩ gitu, koguo nĩ itũ kuoya gĩtĩ kuma governor deputy now. That is wrong. Tondũ ure wewe ndũreka campaign ya andũ anyu wekera andũ arĩa angĩ campaign tondũ marenda gwatirĩrĩ ona ũgũrũ mũnene ũcio mũrakĩiguire inyuĩ nĩ mũkũingatwo kĩ mũkũingatwo Nairobi. Are you saying that? Siasa icio ndauga atĩ twĩmenyerere ikorwo siasa maũndũ mamwe rĩo na mũndũ ũgona gũtuĩka atĩrĩrĩ my friend ũtigagerie njaũ ndũkerutũrĩre ũhoro wothe kwa tau tũngĩrauga atĩrĩrĩ tau tũkĩrĩ andũ-inĩ arĩa matũigua nĩ andũ aitũ tũngĩrauga atĩrĩrĩ in a very simple way Gachagua nĩ mũnene wa witũ nĩ mũnene wa Central angĩraria na matangi na andũ arĩa angĩ na kĩ inyuĩ andũ a Kiambu na kĩrĩa rĩ ũkai mwena ũyũ mwere kura mwena ũyũ tondũ na kura mwoya kura nyinyi rĩ no ikamuthura ũkai mwena ũrĩkũ icio nĩcio ingĩ benefit raia tondũ the end of the day ndũnaugĩrĩria andũ amanyitane no rĩu kĩo kĩu giki gĩtũthiĩ na ha Kĩmari gĩgũtũmĩrwo all throughout nona mũndũ ũyũ nona andũ arĩa maugaga you see that is wrong. Nĩ twĩmenyerere kanua na twĩbange wega twaga kwĩbanga wega ũguo ta rĩu mbunge twarĩ na mũthuri ũyũ rĩ it is different ũgĩtara mbunge na mbunge ĩno rĩ hena problem nene mũno ĩno nĩ very chami ũkoigua maũndũ marĩa marekwo nĩ maũndũ very interesting koguo rĩ twagĩrĩire gwĩciria tondũ nĩ aiguire auga ũguo rĩ arafacĩrĩte nginya Kalonzo nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau ũguo mwecimiwa arafacĩrĩte nginya Kalonzo gĩbatia mwana Kalonzo rĩrĩa auga ũguo andũ acio othe no menya nĩ kamba igana me Nairobi nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau ũguo ndikwendete twambe tũteraini mũno hau no tũrĩarĩrĩria mwecimwa tondũ no ũhoro ũkoretwo ũkĩrehe ũrugarĩ no nĩ ngwenda kwamba gũ-support mwecimwa na njĩra nene atĩ tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ nĩ tũtige kũhũra ũteti atĩ tũgakorwo na kĩama kĩmwe tĩkĩra tongoria andũ aitũ ũhoro ũcio nĩ tũrĩ ndũngĩhotania rĩu ndĩ wa Jubilee rekei tũga make sure atĩ ciama ici ci under opposition na kĩrĩa twĩna bata nĩ gwetha leaders nĩ gwetha leaders makahota gũthiĩ kũrũgamĩrĩra ũrĩa mũingĩ witũ ũngĩkorwo ũkĩenda gwĩkĩke kwao no ũhoro wa gũkorwo atĩ na kĩama kĩmwe atĩ nĩkĩo gĩgũkorwo kĩ predominant kĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũpitĩtwo nĩ wakati na no ũrehe maũndũ maingĩ matarĩ mega rĩu tũtikwenda ũhoro wa wave ithuĩ tũrenda kũ-ensure atĩ ta onakorwo nĩ ta Mount Kenya region kana onakorwo nĩ ta Rift Valley ta rĩu kũrĩa Kimani Ngunjiri maumĩte twathura atongoria mangĩhota kũrũgama na ũhoro wa ma na ũhoro wa kũrũgamĩrĩra andũ ao na kĩrĩa kĩna bata thaa ici nĩ andũ magakorwo atĩ nĩ maraingĩrana ta rĩu twĩna ciama nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa opposition DCP, RDP, Jubilee, PNU na ciama ici ciothe reke cikarekwo ciĩke their own cikorwo na their own power na their own right no kũngĩtuĩka kwĩ mũndũ ũmwe ũrahana ta arahinyĩrĩria andũ arĩa angĩ kana ona gũkũ nĩ Nairobi kĩrĩa kĩrĩ kĩa bata wakorwo nĩ kũndũ taũni imwe ta Nairobi Naikuru na kũndũ ta hihi Mombatha we might want to have a joint nomination nĩgetha tũgathura candidate ũmwe gũkũface andũ arĩa tũrang'ethanĩra na kĩ no tũngiuga atĩ itĩ ciothe cigakorwo ci cia kĩama kĩmwe hau hatingĩhotekana nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe mbara ĩtagũtũteithia tondũ magĩkorwo marĩa Jumbe rĩ ta rĩu kwa Kĩmari rĩ mũkorwo rĩu nĩ mũrenda kũbaĩ 2027 na mũkorwo mũrĩa Jumbe ta 5 amarenda ite na gũtuĩke kwĩna ruo rwa kĩama kĩmwe ũcio atuĩke nĩwe ũkũheo nomination andũ aya angĩ 5 ana rĩ matigwo kũ nĩguo Kĩmari auga atĩ nenda mũsupport hau you see andũ aya korwo marenda gũtũteithia ta rĩu Kĩrĩma nĩ Gachagua na Uhuru group icio na PNU can we see them talking together aĩkorwo nĩ matũkĩaga ithuĩ can we see them talking together ningĩ ũrĩa twĩna andũ aingĩ kũrĩa mararũgama kũrĩa macinani especially rĩu constituency ici na gũkũ tuge ta Murang'a no ũguo tũkahota gũteithĩrĩria kumbĩria kura tondũ mũndũ agĩũka gwĩka atĩ no nĩ twĩ harĩa igũrũ mũndũ ũrĩa tũrathura nĩ ũyũ nĩ ũmwe alright ndenda wambe ũnyitĩre hau ũguo mwecimwa tũgũcokereria oro debate-inĩ ĩyo ya Nairobi tondũ ona ta
ta yamba gwe no ko mwecimu akiugire ndinamuhe mutaratara no ninge reke nyambe ndirikanie mwiroreri wa Kameme TV ona tukeragia ati mucere wa Jamii Pishori Rice niguo mucere uria riu wihotanĩire ni mucere wina mutarariko mwega mucere wina cama riria warugwo ni mucere utanyitanaga na ona ukirugira family yaku kana ni magongona kana ni family urakirugira ni mucere utangiguconora na ni ukumenya ati riu twi mambura-ini ma ndĩa riu mucere ni ugugibatarania na njira imwe kana njira iria ingi na mucere uyu ukoragwo ukuritio no gekirwo bagiti-ini ni murimi wa kuria Mwea county-ini ya Kirinyaga ni mucere top quality ni mucere wa gikiro kia iguru na riu niguo kenerere mambura maya ma thigũkũ Jamii Pishori Rice ni makureheire offer njega wona waingira supermarket o yothe ya Naivas kilo imwe urenderio na ciringi 250 handu ha ciringi 300 na kilo igiri ukenderio ciringi 490 handu ha ciringi 590 noguo ugakihonokio rwa gatui kilo ithano ukenderio ciringi 999 ukiringithania na ciringi 1500 hari ona kuhonokia ciringi 450 na imwe hau uguo na riu ungienda gutwika stockist kana gwetia mucere waku no warie na mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori niwe uguguteithiriria ni atia kuguthie na namba yake ni 0700081115 0700081115 niyo namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice niwe ungihota kwaraniria nake na riu turenda tugagukuruhania thiini wa mwago uyu wothe niguo ugaikorwo ati ona ni ugugikenera o tugithiaga na mbere ona ukiheagwo offer na nturagikuria kiuria rucini rwa umuthi na kiuria kiria turoria turakuria atiriri rekia slogan ino ya mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice where dash begins ogerekia slogan iyo ya Jamii Pure Mwea Pishori Rice no coke utume aja yaku kuri namba ya WhatsApp ya 0791084724 utume na ritwa riaku na kuria uri ni ukurugama kanya ga kwihotanira kiheo tugithio guo turekereirie tabarire no haria muico-ine koguo urabatara gutuma anja yaku ritwa riaku na gutuma kindu gitagwo kuria uri niguo ukirugame kanya ga gukorwo uri muhotani na ni tugukorwo tukiaria na umwe wa ahotani guku thiini wa studio twina aheshimiwa eri twina mheshimiwa Peter Kimari kuma kuria mwena wa Mathioya na twina mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru turagithio na mbere na kuigirira ratiri-ini maundu ria magikoretwo makihana ohoro wigi uteti wa Nairobi na kana Nairobi ne bati gugitigirwo mwena wa mung'ethaniro ugikorwo ati niguo ugikorwo na ite nyingi kana hihi mwena wa mung'ethaniro ni wibangite na gikiro kiega niguo ukihota gukioya ite cia mwena wa Nairobi kana cia guku Nairobi nikio kiuria kiria kironekana ta kira rehe urugari muingi muno mheshimiwa Peter Kimari reke nyambe njoke hariwe mwena wa mung'ethaniro wibangite atia niguo riu maundu ta maya ringi uraria makorwo ati ni makuhotekekana na hihi matigutigara mari o kiroto wa mbere unity ya opposition ni very critical na kaundu kau kangiaga ni gakarehe thina unity ya opposition ni very critical na unity era mean tuingire tunyitane tukorwo twi kindu kimwe tukiaria na mugambo umwe hatari kuirana hatari kuhuranira githuri tondu kaundu kau ga siasa cia kuhuranira githuri niko gathiaga karehe thina na no ko riu uraigwa ta mheshimiwa akugaga tutingiuga ati ite ciothe cia Nairobi cigakorwo ci cia mundu umwe kana ciri cia mwena umwe ni tondu Nairobi ri no nginya twambe twiyurie ta ithuĩ kwanza Gikuyu twiyurie ciuria nditu in the last two ntuge kuma riria issue ya governor yokire ri niki tutari ithuĩ Agikuyu twakorwo na governor thiini wa Nairobi toko ni gugibanga hihi gikoragwo nikite gikoragwo kimwe kia iria cikoragwo ati ni kiraheanirwo kandi kuringana na uria murarora siasa haria murorete nikite gikoretwo gikiheanirwo ati riu tondu ithuĩ probably to ni twoya gite gia president thiini wa Kenya ni wega tu release gite giki tunengere mundu wa kuma kundu kungi na ona ginya tugithi 2027 hatire ngaja ite imwe cia Nairobi tari governor na senator no guo cithiaga
Ũngĩrora nginya ona gĩkĩ kĩngĩ kĩarĩ ho rĩ, hau noho Maina wa Kamanda orĩire makĩrora matrix cia bũrũri no rĩa maũndũ magwĩka atĩa ma kũbalance. So maũndũ mamwe nĩ marenda unity nene, nĩ marenda andũ makorwo makĩaria na mũgambo mũnene, no nĩ tũgũkĩnid kũensure ithuĩ ona ithuĩ ta andũ especially community ya Gĩkũyũ nĩ twacokia rũĩ mũkaro, nĩ twaikara thĩ twamba gũcira ta nyũmba nĩgetha tũmenye Nairobi rĩ ĩgũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ na tũkũnyitanĩra atĩa. Imagine Nairobi twĩ na ikamba ingĩ mũno, we have a lot of Kamba community, we have a lot of Kisis, we have a lot of Luos, even Luyas. Na nĩkĩo wonaga area imwe ta rĩu nĩ tugetana gũkũ Kangemi na kĩ, nĩ wonaga nginya ona kaingĩ nĩ Mũbaruya hiyo gũthurwo in certain areas, no gũthurwo hana. Hoshmendi uko na thurwo MC. Yeah. Koguo rĩ maũndũ maya no nginya tũmenye, no nginya marĩkorwo ho at the end of the day. No nĩ wega tũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe tutakũhũranĩra ithuri. All right. That is the most important thing. Hena kaũndũ ndaigua gakĩyumĩria mĩario-inĩ ya Mheshimiwa Kimari. Wa mbere nĩ ndaigua kiuga atĩ kandi ũrĩa cithakagwo Nairobi rĩngĩ gũkarorwo gĩbũrũri, na nĩma nĩguo rĩngĩ no tũgĩkoretwo tũkĩrũmĩrĩra na gwagĩcoka gwakarorwo nakuo Nairobi no ũranengerwo. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, na he kaũndũ kangĩ ningĩ kĩayumĩria Gĩkũyũ nakĩo gĩcokanĩre kĩmenye ũrĩa Nairobi gũgũikara. Difference yo ũrĩa Mheshimiwa arauga rĩ na ũrĩa Gachagua akoretwo akiuga rĩ nĩkĩ? Well, the different ũrĩa Mheshimiwa arauga rĩ nĩ arauga wega tondũ wa rĩrĩ he kĩndũ kĩmwe gĩkwenda arĩa me hakuhĩ na Gachagua magerie kũmũteithia mũno. You see, agerie speeches ciake ikorwo nĩ cia community na kĩama gĩake nĩ gĩa community ya Kenya, ti gĩa kĩrĩma. Kiugo kĩu kĩrĩma, hii chama ni ya milima, hii chama ndio itachagua watu wa Nairobi kutoka governor, atige kiama kulingana na sheria icio turauga irumirirwo ri gutire kiama kia region. Ona gukorwo te kugweta uguo andu ni marona mageciria uria kingi makua, no akorwo akiappeal kuri Kenyans othe na akorwo akiuma ti kuma au ma central agathie Kajiado au makajiado agacoka uguo agara na Ikuru girigiri agatiga ikia thumu Ruto nĩ nyoka tukuraga nyoka na matumbe mayo riu agatiga atwakiria mwaki. We need to know andu aya twina waitu no ari amwe mangehiũkĩrwo nĩ kaũndũ no macokio ũguo rĩ twagĩa na kĩ, twagĩa na ngahĩha. So I think he needs to come out atige ũhoro ũcio rĩu ũguo Kimari arauga etĩkĩre na ciama ici ingĩ gũcaria gũcokanĩrĩra. Second, mahe Uhuru gĩtĩo nĩ alidire mĩaka yake 10 na nĩ witũ wa kĩrĩma ucio no athikĩrĩrio mũno nĩ andũ mangĩtĩkĩra gũikara hamwe mamũhe gĩtĩo ta advisor na mamũhe gĩtĩo kũmanyitithania marĩ othe. No rĩu ĩtandũ mĩaka yake rĩ ndarĩ na interest ĩngĩ nene, mĩaka yake nĩ hũrĩte 10. Koguo rĩ no ende bũrũri wĩikare wĩna kĩ, ona no ũkaigua statements yake ya mĩkaga rĩ forate ũhoro-inĩ wa Jubilee na kĩ rĩ nĩ different kũrĩ rĩarĩ siasa-inĩ, tondũ rĩu nĩ araria mũno ũhoro wa wisdom na ũhoro wa peace, andũ gũikara handũ hamwe. Na nĩguo niĩ hunjagio na nĩ rĩu mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ tondũ harĩ na rĩu nĩ ũrakwa nĩ kũhunjia ũhoro wa kĩ more peace. Kũngĩgoka 1 term kana gũka 2 term no peace ikorwo ĩkĩ ikorwo ĩ harĩa mbere. Koguo rĩ Nairobi, you know one thing I will say, and this Kimari might agree with me na matũthikĩrĩria Gĩkũyũ tũrĩ namba na noguo ndaiguire ta arĩguo Gachagua araugire tũrĩ population nĩ tũrĩke maũndũ mothe twĩ kũndũ guothe Kenya ngima, we are everywhere. No kĩrĩa gĩtũgũithagia na twagĩa no tongocio na namba nene ũhoro wa direction ya siasa rĩ nĩ tũhĩngĩcaga. Let's talk the truth, nĩ tũhĩngĩcaga, tũtihotaga kũhũra siasa cia gũcokanĩria Mũgĩkũyũ wĩ Rift Valley wĩ Bungoma wĩ kũrĩa kũngĩ tũkorwo twĩ hamwe tũkaga twakinya handũ tũkagayũkania, which is very dangerous because he mũtumia ũrangorire na ndacokerete ndauga ũhoro ũcio haha hĩndĩ ĩngĩ wa Bungoma twacemania handũ Naivasha ndarũgama gwĩkĩra maguta arauma ngari-inĩ arauga mũtumia mũkũrũ ũguo wa kĩndũ maybe 60 something or 70 yanjĩra rĩu werĩ ũthiĩ wĩre Gachagua atĩrĩrĩ ũmenye Bungoma nyũmba ĩrĩa nene mũno ya ngoroba ya Mũgĩkũyũ Bungoma, biacara iria nyingĩ mũno Bungoma nĩ cia Gĩkũyũ. Aranjĩra ona ngiri 10 ici within Bungoma. Koguo rĩ nĩ kwenda organic identify kũnyitwo kũmenya atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩ kũu rĩ ikarai na andũ arĩa angĩ eto matingĩũka gũikia gũkũ kura rĩ ikarai na andũ acio na mũgĩe na thayũ
na muyende tupaithie reka ngwe muhano umwe very interesting urai Naroko ni mwana ko cioro iriri wa DCP murata wakwa muno mwana ko ndakoretwo ndikitie kiama gĩakwa ndĩrathondeka rĩ tũndũ tuo tũtigarĩte rĩ arũgamaga na kiama gĩakwa Masikonde is my very good friend na nikoretwo ndikuo mathiko-inĩ ma family yao na ciaca cia Naroko kũu nĩkuo niĩ thũkũmĩrie indo ciakwa ciothe agĩkorwo 1987 ndĩ na matinga 15 ngĩrĩma Naroko rĩ Rukuruto na ile Kiangare Miriri Postmore kũu guothe nĩ njũĩ ũhoro wa Maathai. You see what happened na ikokwenda gũkũra kĩmari ũguo thĩna ũrĩa twĩ naguo within Naroko town rĩ Gĩkũyũ nĩ 20,000 na kĩndũ Gĩkũyũ biashara hoka amatatuki na biashara about 26,000 Maathai ni 10,000 no rĩu rĩ gwakinya nomination rĩ mwanake ũrarũgamaga Mũgĩkũyũ wa town rĩ governor na andu ake nĩ ũndũ wa kũrehe ũhoro wa broad boast anga na kĩ auga gũkũ nĩ governor tũkwenda kũrũgamia Mũmaathai we tiga kũheo nomination we step down step ithio down thikana kehirwo kanyamũ aikeherio no wamenya population ĩrĩa nene nĩ ĩno githĩ andũ acio matiarakarire matiĩtĩkagĩrio leadership na ithuĩ twoka twĩ ciama we favor broad government ĩyo na tukaveva rĩrĩ kũu nĩ kwang'ania tutivevaga tutimanyaga atĩ tumekuo let's go in Naroko Kajiado na Kajiado Gĩkũyũ nĩ 46% nĩ mũthuri wĩkwĩtagwo Ndisho mwega mũno tũtongoragia na thuri kũu 46% no kĩama gĩoka igũrũ rĩ mathiaga makanengera andũ acio kũu mama nengera rĩ matikagia hano ta rĩu kũrĩa rĩ andũ a Kajiado rĩ the majority kuma gavana rĩ mahũrire ODM kura mundu wao andũ a mahũrĩire thirikari ĩno twĩ nayo rĩ twatũrana kwa mũnene ũyũ wĩkuo rĩ nĩ Gĩkũyũ no gwakinya kũri wa andũ rĩ they get nothing those are the strategy we need to see tumeri atĩrĩrĩ tigana na gĩtĩ kĩa gavana mwĩ kũu Kajiado na igũgana kũmũgana Naroko tigana na ite icio cia gavana cia president abai mũtigana nacio abai mũcarie MCA mwega mũcarie mũjumbe mwega nigetha mwambe mwĩbanga in the county ati mwena leadership yanyu yeka atia irarora maundu manyu maya mamukoni at the grassroots. Asante Mheshimiwa Kimari tũrĩ o gũkũ Nairobi oro ũguo na strategy na niĩ ndirĩ ndĩraigua tofauti nene mũno ya kĩrĩa hihi Gachagua arauga kĩrĩa rĩngĩ ndĩrekigua ta mũrageria kũruta mahĩtia na ũrĩa suggestion ĩrĩa kwanja wa gweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kandi cibangagwo no ningĩ rĩ kĩama kĩa Jubilee ũmũthĩ rĩrĩa gĩkwanjĩria kũhũra campaign to rĩngĩ nakĩo no kĩrĩkorwo na gĩturwa gĩkũrũgamia gũkũ Nairobi rĩ inyuĩ mũkahũthĩra strategy hana atĩa hihi ithuothe twĩ thĩinĩ wa opposition twĩ kĩndũ gĩkĩ koguo my thinking nĩ atĩ Nairobi nĩ tũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo joint nominations nĩgetha tũthure mũndũ ũmwe ũrĩa tũramenya atĩ nĩ agakorwo akĩhota gũkua andũ othe kĩrĩa kĩndũ kĩngĩ ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ Mũgĩkũyũ arĩ ika rĩ ndangĩhota kũhota ona Nairobi ona bado arĩ ika no tũrĩenda kabira ingĩ na mangĩnyitana rĩu haha nĩho ngũkwĩraga ũrĩa Gachagua arauga rĩ arĩa mangĩthi manyitane nĩ wona mauga atĩ gĩtĩ ciothe cia Nairobi nĩ ciao hangĩkinya hau no tũkorwo tũrĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno tondũ arĩa rĩu no mathi manyitane gang against us rĩu itĩ ciothe tũthi tũtete na population ĩrĩa nene no ũguo Kĩmani akuga nĩ itũ koguo maũndũ maya mendaga negotiations mendaga lobbying na kũiguanĩra nĩ tondũ inyuĩ nĩ give and take nĩ mũheanĩte hana rĩu na inyuĩ mũkũtũhe hana rĩu koguo maũndũ macio rĩ nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo makĩbangwo na njĩra nene na ndĩreciria tũngĩgakinya harĩa mũico-inĩ hiyo na wa next year maũndũ mamwe nĩ magũkorwo madruĩte ũrĩa magũthi maiguanĩirwo nĩgetha andũ othe maonake atĩ maroka to the table mathiĩ makacĩra me hamwe tũngĩthiĩ nĩ tũgeta rĩu tũngĩthiĩ nĩ tuge gwa Kĩmani bahati rĩ nĩ twathi gũcera nĩ twathi kanitha-inĩ ona ingĩkorwo ndĩ mũtongoria hana atĩ nyumĩte ona kũrĩa nĩ tuge Mathioya rĩ ndingĩthiĩ kuga atĩ nĩ niĩ ngwaria njetage Kĩmani ũkĩarie no anyita maũndũ maya no nginya rĩu maũndũ mamwe no itĩo na kuonania atĩ nĩ mũrathiĩ gacĩra mwĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha ona mũingĩ ũkonaga andũ aya rĩ nĩ marathiĩ gathabarĩ me kĩndũ gĩkĩ me kĩndũ kĩmwe nĩgetha ithuothe kuma hau rĩ na tũcoke twĩkĩre mikakati andũ makũhota gũ trust tũtige kuona ta harĩ mũndũ ũrehithĩra andũ arĩa angĩ
kana kuri andu marehithanira tukorwo ati ni turamenya ati ni tugutrustana na ni tuguthii kathabari gaka twi hamwe na ni tuka make decisions cikaguna a Kenya othe na cigune nginya ona andu aitu. Ndona ihinda riu ndaigua turaria in terms of the future na githurano giatigia mwaka umwe ndona ta mugukorerwo ni ihinda. No kahinda gaka ri ungirorwo no ria riu maundu mabangitwo ri tugete mundu ni umire tondu tutikiwe mundu wothe uraigua ni arenda gwakwo ni ta giti kia president hari aria matangathite including Natabea no arenda mundu gwitwo Martha Karua ni arenda mundu gwitwo Gachagua ni arenda mundu gwitwo Matiang'i uria ari deputy party leader witu ni arenda mundu gwitwo Kalonzo Musyoka andu ni mathie kwi muingi mathiruruke tukinina mwaka ri tondu maundu decisions ici twina miaka hakuiri decisions ici tingihota kumikika thaa ici tukinina mwaka ni tukahota ku make decision no urahota na no ngihota gututwarithia gathabari karia gatigarite oronga mwira atiriri siasa ri ni cenjagia within a day very short time very short time wothe ukora kuhano one day only kumenya ukiundu uguo kumenya ukiruhuo kia muthemba kana barakazi ya muthemba wona andu othe ningi meka ati maundu ni macenjia so as he is saying tugerie muno aria me hakuhi na Gachagua kumwaria na kumuteithiriria to make a statement tondu riu ri nona ni a frustrate group ya menao ya coalition tondu yauga gite kiu no igwe Kalonzo augire atia acha tutiariti atia gitu Kalonzo augire acha tutiariti horo riku ni akorwa akai place tondu ndarugama gite kia president. The end of the day I know that the truth ni akorwa akai place andu aria onao menao coalition ine nigetha coalition igituike ki ituike strong arugama akamena atiriri tau ya America wera na problem no kana kumera atiriri wena kura milioni 8 mamuonie kureithia mena cio. Are you seeing now you arahura coalition ila mena ki menayo ila menayo are you getting it which is risk tondu aginya ko improve second ni ahura coalition second ni ahura ararwa ginya na ciama citu igingi andu agucoka na cidia second ararwa ginya na andu aitu wagire gitu wakiuga wa kirima na mugikuyu menyerera andu ona ndukamagwete maritwa tau kuga ati kawaji ko ni muciuce kale wa murehire mwashimwa tareke turania atiriri tondu ni ngoiguite hagia na uge wa ati Gachagua hihi no akoretwo akiendia maundu na kana tuge kiama giake ni gia kirima na njira ya githemba ta kiu uguo thaici uguo thutha wa ithurano nini tondu kiama kiu no kirakihotire kuria Narok na no ataririo horo wigi uteti wa kuu no kuria ithuro ria bururi ona guku Nairobi bado no egwitwo ringi kiama giake ni gia kirima riu ri nitugeterere ti egwitwo ni ureugaga mundu ucio nducenjetie kuringana na ti kuga turamugira ni ureugaga auga kirima kiama ni giki ni kimwe kirima no kauga no geka atia no karugama kiama okai mudeithiririe ndikwenda gutonya ndipo na takugure mukuga ati horo wa mbeca thirikari na ki na mundu akamwe very close aje riu ri heka undu areka aje riu ndingamba kurikia kaundu wa tureka nawe tandu riri twetio mundu wothe arugama Nairobi kana wala magithe kia gavana twetio 400 o mundu nigetha tuituge atia tugateithiririe kuria ni undu wa anake ame ukome polling station ini iyo ni mianyu ndigenda kurumirira na kira turauga ri ona maundu maingi kimaria no enda guguteithia ri murata wakwa muno atundu gutware nawe bunge ri oro wa social media na gutumenyere muno makiria Ruma Mongari no ariho milioni 600 if you asked milioni 600 ri igitukanisho na yanwa ringi athi thibitari those are propaganda cia siasa but we can say it was used money. It was used money. Mweshimwa urahuthira githimi kiriku? Ndio githimi kia riri. Both side gutigota matatu magira mbeca. Mwana wa thirikari kana either side urahuthira githimi kiriku kumenya? Ni. Ndahuthira riri kuigua anake na kuona uria marathie na kuona atumia uria marathie iyo no gutuika ate acio to no wagituika no wagurira andu sukuma wiki na nyanya nigetha urata ithio twe mboko maundu mau ri mari okuo ngimarie twaria riri thani ri rutete na Moi karuta na Kibaki karuta na Uhuru karuta na uyu kweli kwenda ujira wega ndiu siasa cia kumenya na riu ri mweshimwa niguo turorania atiriri angiko ni urahota kumenya na njira ya kumenya mundu ni ainukirie thukuma na nyanya ri
Mheshimiwa Kimari wa urahuthira githimi kiriko kumenya ni kwaheanirwo mbia mbeca nĩ ciaheanirwo na njĩra nene ona na kĩa kũu nĩ tũĩ gĩthimi kĩa tangiuga nĩ maũndũ cigana maya nĩ monekaga na nĩ maramenyeka na anake aingĩ kwanza ta nduthi-inĩ aumaga haha akuĩte anake nginya atatwana akauma mũcemanio ũyũ agathiĩ mũcemanio ũcio ũngĩ agathiĩ mũcemanio ũcio ũngĩ akĩinũka hwainĩ na kuma 6,700 o ũguo maũndũ macio every other day nĩ maũndũ marekĩkaga every day na mbia iria nyingĩ nĩ tũĩ mũlengo ũrĩa ũraitaga mbeca iria nyingĩ koguo rĩ gũtirĩ ti kaũndũ kena hitho ona nginya indo cia thirikari cirarehagwo hatharani nigetha na raini ciarithagio gũtirĩ handũ ciaheanagwo less than 1,000 2,000 koguo rĩ maya ti maũndũ mena hitho nĩ maũndũ no kuona biũ mbeca iria ciahũthĩka nĩ mbeca nyingĩ na andũ aya amwe no marakĩaragia niĩ nĩ ndĩrakuĩte ndĩrarĩ kũu na nĩ ndangiuma Nairobi nĩ ndakuĩte milioni 30 nĩ ndakuĩte different people arĩa mararĩ kũu a thirikari ũrĩa ingĩenda kuga rĩ let's condemn both sides ũhoro wa kũheana mbeca of course thirikari no tondũ nĩwe kĩrĩ current rĩ no heane mo ĩtandũkĩre resource-inĩ ya mbeca na kĩ no heane mo but let me say both sides ni tugerie muno tondũ ona guto nĩ ndĩrona ũkaigua you know kaũndũ getanwo mũcemanio ti ta tene ta tene getanwo mũcemanio ona gũtirĩ maũndũ manene mekwario rĩu nĩ ndoka na ndayũka na kĩrĩa njũkaga nakĩo you see banga iraini tũrania atĩrĩrĩ atetigithĩtio ma introducete behavior no kũrĩ mũingĩ atĩ ũkĩrũgama handũ ũguo mheshimiwa andũ nĩ maramenya no ũrĩruta kanyamũ no atetire nĩ njũĩ harĩa ũrokĩra kana nĩ ngũcokerio ho ateti nĩo no atetire nĩ gwĩtio maretio ũngĩta rĩu ũyũ rĩ mheshimiwa he is not in the seat for now no angĩrũgama handũ na ngari Kimari nĩ arũgama kĩndũ kĩa mbere nĩ athiũrũrũkwo tũnengere kanyamũ yongeraga kũruta mheshimiwa you cannot be popular sometimes okay so we are going back to the basics cia ũteti wa popularity yes ũrĩa tũraria ũhoro waguo hana nĩ ndaigua mheshimiwa kiuga atĩ ũteti ũcio ũtige gũtuĩka atĩ nĩguo ũrateng'eranio naguo nĩguo ũrateng'eranio naguo tondũ rĩu rĩ nĩ gũthiĩ kinye andũ a maiyĩte mũno karinĩ macemania na Kimari kũrĩa Kimari ndũngĩmahota nĩ mbeca iria menacio na andũ aitũ nao nĩkĩo ndĩrenda gũcoka he Wanjikũ we Wanjikũ no ũngĩcenjia siasa cia bũrũri ũyũ wĩna mũthenya ũyũ actually ndagĩka 3 kana 4 cia gũikia kura yaku no angĩkorwo nginya we Wanjikũ anaenda kiugo kĩu tũcokere mũno Kimari na ũcokere nayo ndeithĩrĩrie mũno angĩkorwo niĩ nĩ menyete ona gwakwa ũrĩa gwathire na nĩguo rĩu resource nacio ndona rĩu election-inĩ ĩno ati ũgaikia kura ũkahũra mbica is against the law ũgaikia kura ũkandĩka nĩ waikiria ũkahũra mbica nĩgetha uma nja ũkanengerwo kĩ kanyamũ it is wrong completely nikio hekagwo he ithandũkũ a secret kura nĩ thiri yaku we mwenyewe no rĩu ũkona rĩu rĩ mũtundo ũcio nĩ tũkwendwo na IEBC tũmekĩre hinya mũno makĩria gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũtonya na thimũ polling station-inĩ angĩkorwo atonya ũkahũra mbica ugathi ukonia mundu ugaretereirwo hau kana mbeca then that is total corruption na gwakwa niguo gwekirwo mbeca Kimari ona gũkorwo gwaku mbica makana yo mbere 1,000 wahũra mbica na wekerwo credit ndũĩ na ndũĩ no megũkiuga atĩrĩrĩ rĩu no ngĩhũre mbica no ndĩ na credit akamba agathecwo mũtĩ asante akahũra mbica agatwara akaneo maya thank you see those are the kind of atĩrĩ matingĩtũteithia maũndũ macio mheshimiwa no kĩheanaga rĩciria rĩu rĩaku rĩ okay aborekereria nĩguo njuge atĩrĩrĩ wa mbere support ũrĩa mheshimiwa auga wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ tũkwendwo twĩcũranie na maũndũ manene mũno tondũ nĩ tũkũnid ensure andũ aitũ rĩ nĩ moĩ mathĩna na maũndũ marĩa mamahinyĩrĩirie mũno makĩria thikũ ici wathiĩ nginya kũrĩa mũciĩ nĩ ũkuona ta rĩu gũtirĩ mũthenya itaretwo harambĩ ya mwana ũrenda gũthiĩ university already nĩ ahĩtũkĩte na mũciari ndangĩhota na university marametia 100,000 wathiĩ ona nginya arĩa nginya me secondary nĩ aingĩ mũno nginya maraingatwo tondũ mwana nginya bithi ĩkuanire nderĩga kũheo nginya basari wathiĩ wakorwo nĩ projects iria ciarĩ kuo cia maĩ wakorwo nĩ barabara nĩ ciakwamire tondũ maũndũ maya nĩ kĩndũ kĩroneka nĩ tondũ mbeca ciathire into what is more populist tũrehagĩrwo indo cia kũrĩa na cigũthira na thikũ no maũndũ marĩa marĩ ma gũtũra na mangĩteithia andũ aitũ
wakorwo ni mwena wa githomo no rona nginya ona CBC ino tuturaga tutamenyaga hana atia kana direction iri irathii twina maundu maingi muno marenda kwamba kubangirwo SHA ino tugaga ona twerwo ati SHA ni ku expandwo itwike ati riu ni kuma kwe Linda Mama ati kunyita mundu wothe ri ni arahota kunyita those services thibitari nyingi ri ni iretikira kandi iyo mathina macio ni muno makiria tungenda mambe ma address ti kwiragwo ati andu milioni 20 ni me-registered yes but are they getting services all right riu mathina macio ni muno tugithie githurano kinene tukwenda twiyuranie tutikana nyinge kuthura andu tutikana twike ati ni tugathura andu no ndu wa mbeca iria maroka nacio tucoke miaka 5 tutwire tuliraga thank you ndenda twambe twikirie ro hanini mwiroreri wa Kameme TV ne tugukorwo tugicokereria niguo tugithii uguo tuiguite meciria o tabarira-ini no ya Arahuka Kiratha twina aheshimiwa aria tuli nao guku thiini wa studio ni turacokereria Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Roiro, Kiambu County. Are you ready for Christmas vibe? Mweri 3 December. Kururera Canada. No haririe twarafa. Turakurehera K-Fest. Nemwago wa kwamukira Christmas. Area Imani Grounds, Roiro Town. Kilomita 1 kuma Roiro Githogori Road. Jatasia Modiki. Waithaka wa Jane. Samedo. John Bogwa. Tony Young. Waja Asali na Gegi. Nejoe daeti Kuigira ni all VIP Shirigigirigi Gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash Usikose Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo na ripoti ya Ngai irauga ati ni ndari murwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony kwi Ngai matu-ini ukaga ihinda riria riagiriire tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV amen ukiaga kuinukia kindu reke undu uyu ukinye muico ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ikoragwo ĩgĩũka haha ukamenya kihonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũikarĩte mũtambo-inĩ rũcinĩ rũrũ mothe tũgĩthiĩ na mbere na ndereti tukiaranĩria na atongoria arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũtongoria wa bũrũri na ũteti Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri na Mheshimiwa Peter Kimari nĩo tũrakĩaranĩria nao rũcinĩ rũrũ mothe na ngwĩciria ũrĩa rĩngĩ tũkiugaga kaingĩ rĩrĩa twathiĩ bureki ya ngahau nĩho ũcio ĩkoragwo tondu au neho uhoro ukoragwo no riu tondu Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri nĩ ugire nĩ muthuri na he maundu reke twarĩrie maundu marĩa magũbatara kwarĩrio riu thutha wa maundu marĩa mothe makĩhanĩkĩte na reke nyambe njigue meciria maku Mheshimiwa Kimari uhoro wigie kiama tondu no undu ugithukathukanagĩrio ũguo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya especially na ngĩrora icigo iria ingĩ nĩ ũkuona okorwo nĩ ta Rift Valley nĩ mararia uhoro wa UDA nĩkĩo kĩama kĩrĩa dominant ũthiĩ kũrĩa Western thaa ici ũguo tũkoretwo tũkĩaria uhoro wĩgiĩ Nyanza na ODM na ũrĩa maũndũ marĩcoka gũikara nĩkĩ gĩtũmaga gũgakorwo kwĩna ũteti wa ciama thĩinĩ wa kĩrĩma
riria ringi kiama kimwe ta kwa muhiano ke tuhuthira DCP ugo ringi mutongoria arakiuga ringi nikio kiama kiria ke angienda ringi kuringana meciria make. Wa mbere njuge uteti wa ciama ni gwenda urore nginya na gite kiria kihara iguru. Na wakorwo ni ta kuma 2002 tugithura Kibaki twamuthurire na kiama kia NARC tondu no riu twagithuraga na riu ungirora nginya ona andu aingi aria hi magithurirwo nginya Mount Kenya region mari hindi o very divided tondu kuona nginya hena anini mathuritwo na Ford Asili ya Mativa. Twoka 2007 twari na kiama kia PNU nikio kiari predominant thini wa Mount Kenya region tondu ni Kibaki twathuraga. Twoka 2013 TNA ni yari predominant tondu Uhuru no etwekaga atia. Tugicoka riu tukinyitana na ciama ciari about 13 to ni ndirikana twari nginya na Nderitu wa Gachagua uria wari the late governor wa Nyeri thini wa na mundu gwitwo Kionjuri thini wa kuform kiama kia GNU na thutha ucio tugikiguanira na tugiciere ciama ciothe thini wa umbrella ya Jubilee tondu bado ni Uhuru twathuraga. Twoka 2022 siasa cia mundu gwitwo Raila ni ciakoretwo cichafuitwo na njira nene muno tondu ririkana ni akoretwo ang'ethanĩire na Uhuru na akang'ethanĩra na mundu gwitwo Kibaki na mundu ucio ni achafuitwo muno ona ari korwo muthuri ucio ari wa ngoro njega na njari na koguo thiini wa uteti wa andu aitu akirima na nyingi andu aitu ni mari kaundu kauga kuona ati mundu ng'ania ni atuteithirie reke tondu no ukoretwo ari no ngitukiria riu giuka ruhoro rungi rwa UDA no rita riri ni njui tondu ungirora tondu kahinda gaka tutigikoretwo na mundu tutigagĩkorwo andũ arĩa mahima magũkorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa opposition. Gachagua arĩ ũmwe wao, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru arĩ ũmwe wao, na ningĩ twĩna nginya andũ ciama ingĩ ta andũ a Meru mena kĩama gĩa PNU, arĩa Martha Karua ena kĩama gĩake na no strong, na kĩririkane akĩrĩ deputy arĩ running mate ya Raila. Nĩ hagũkorwo nwaigua Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ agũkorwo na kĩama. Haha nĩ kĩrĩa kĩna bata nĩ tũkorwo tũkĩmenya ciama ici ciothe cia mũng'ethanĩro rĩ nginya na andũ arĩa tũrahe kura tondũ haha hatikĩrĩ nganja ithuĩ ta andũ akĩrĩa rĩu mũndũ ũrĩa tũrahũrĩra marebe nĩ Matiang'i andũ a Jubilee. Kalonzo nake no arakĩenda gĩtĩ na hihi ũmwe wao nĩwe ũkaiguanĩrwo haha tũgĩkinya harĩa mbere na nĩ njũĩ nĩ tũgetĩkanĩria ati umwe wao oyo nĩ ithuĩ no tũgeka atĩa ithuĩ na gũkũ na ithuĩ ciama citũ rĩ no nginya cikorwo atĩ nĩ ciretĩkĩrio nĩ iretĩkĩrio kũrehe andũ tondũ andũ aya magĩthiĩ kũrũgama harĩa rĩ nĩ tuge Matiang'i nĩwe watuĩka presidential candidate witũ rĩ nĩ tũkenda wakorwo nĩ kũrĩa macinani rĩ andũ matikaigua atĩ kĩama kĩrĩa gĩoka kũu rĩ nĩ kĩmwe tu tondũ no tũnogie andũ makaga kumĩra. Ũngĩrora Raila rĩ ahotirwo na kura 100,000 maya na Jaruo rĩ maumĩrĩte 66%. Korwo Jaruo nĩ maumĩrĩte 90% ũrĩa Gĩkũyũ maumagĩra rĩ Raila nĩ angĩahotete gĩ tondũ ona itĩ nĩwakĩona ciarĩ very balanced. Ona nĩ tao marĩ na nyingĩ tiga nĩ arĩa rĩu magĩcokire kũgũrwo gũthiĩ mwena ũrĩa wa thirikari. So koguo rĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa ciama nĩ gĩkwenda kĩrorwo na njĩra nene. Bata nĩ gũkorwo atĩ twĩna mwelekeo na twĩna kũiguanĩra tũhote gũthiĩ direction twĩ kĩndũ kĩmwe. Kwa Ngũnjiri wakorwo kĩama gĩake nĩkĩo gĩgakorwo gĩ strong candidate wake wakorwo nĩ agakorwo andũ makĩenda ndagagĩthurwo. Nathi harĩa parliament rĩ ithuothe tũgakorwo twĩ under one umbrella tuge atĩrĩrĩ ithuothe twĩ in one formation. Alright, mwacimu wa dynamics cia kĩama kũrĩa Rift Valley nacio cithakagwo atĩa hihi nĩguo rĩngĩ no gĩthomo kĩngĩ gĩthomwo gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩma tondũ ta rĩu we wĩna kĩama
Of course kiama kia UDA no gikire na uge kou given that president accumulated Rift Valley dynamics ithaka gwate kou. Well, ti igiuga ithaka kana no juge uria iguthakwo maybe this time because it is different. UDA ni not very strong in most of areas. I would say Rift Valley. No, let's say Nakuru county nyambia na kuria mundu accumulated. Maybe the stronghold ya UDA, it might be maybe the two Krisois. Here. Kuresoi, north na south. Quite very strong na gucoka hii. Ni undu at the end of the day ogo maraugari na mati gukigona itu na kana gaitu. Kogo they might vote on that. Rongai is 50-50. Tadu wasiasa iria na gikone kingi ko muno na kabira ingi ne nyiki muno makeria. This other seat ni kunidi kumanejeka na ikyo ndirageria muno tau twari mathiko ma muthuri tawo gicimo pole sana na ria twarikirie kwaria twauma ndathi gwiteithia MCA na unu marokire na jumbe amaenda kurugama ona awamu njoro na ki na majira riu we respect you as our leader in here county na Rift Valley no twende tukia na gikaro nawe regardless the party otwa device experience ile wina yori twagire gwika atia that is be fine because the end of the day uri ugacagurwo bahatiri agakora mutongoria wa bahati na tutingenda aria makorwo ni magari makorwo mena bara na ki na weto onu tukwenda to benefit no igwe twakenya twambiriria kwaria riu andu mambiriria kuona siasa ni reka ati mekwambiriria kwaria tuone uria tuguthie gwituri is so important kimari tita kwanyu mundu arugama kana wauga uria gwika ri mwiku kuma rucine ni ukwaria giku nginya ukome nginya utuko nginya bedroom no ikuraria gutikindu nguraria kuria gwituri ndungeria statement igitha tucemaitia mundu wa kabirenge koguo we must be united githine kingi muno ni yukite muno there are so many there kwi baru ya nyingi muno makeria the stronghold ya Nyanza ikoragwo iko gwitu muno makeria na giku ne ingi andu ameru ne ingi so no makatugeria ku organize when we don't do that tugienda voice ya kwaria tariu tuna problem ria ndari mujumbe ndetaga jumbe othe nonaga ngeta jumbe othe na tukari statement kamera tuguthiu na ndeci atwikiro tuka discuss when we get scattered na ndio twari la horo wayo ri tukagĩa na problem ni twari tari horo wa gacagu ri kone hotire ku manage and that he lost the opportunity kone hotire ku manage minister nana aya tuna thirikari ine ri kone hotire ku manage MPS 17 ri amanage inspector general central bank tao no ito treasury ne ito munene wa police chief justice no ito agerie ku macho ko opportunity one menyitire ri to get very strong na no matie kugate guya te turali do ni president ora dictate you need to have the position with a constitution ele gwete create your government minister we ora gije wekate kone manyite makakoro ma one voice it would be better than what he is trying to do now a very strong out to the Kenya nyaka kaire atura thiruka kana ki kia magi yake na kunyita andu akiuguo atura kagate no gide gutitwekaga turona egithiruka ujibiri ni yambiria ku revive na gukari you see tukari horo wa mari ona siasa icirari gukuri kwa OCUDA as the party chairman na ria ngina ki where are they did not more kema ni gekirate no rira turaga atungataga kama gake tauka na kotrona riu ri jibiri na ona yambia gutungata ki kama kayo you see that's what we need to manage na tugena riri na focus nene tu focus yo haria twikite ati haria turi tu focus kunene na tuheane ki tuheane gitio munene witu ni atige kurwaga chagua arora na jubera mekuo na arora na ciama iria ciekuo na arora na thirikari na arora na andu aria mena operation ine you will not succeed. All right. Yes, so we need to come together na tuheane gitio na andu itwari Rift Valley let's think twice twicirie muno tadu akimaria orona haha tuli athoni nao na mekuria matuhoyaga kura magatuhoya kura tukamahe maikuru kia kirima magatwara muri okwa andu aitu ni tuhure kura aitu tuhe kura ici tukamahe twamahe makabatia mauti Kenya igathi iguru tutigana nao ri. All right mheshimiwa na mheshimiwa Jubilee kama ni kiama yes I agree mheshimiwa mwana kwa gako gikia kwa nikia niguo tungienda niguo twenda turania atiriri riu ni twakinya hau twakinya ithurano ni ciraumirire na ngweciria one of the perceptions iria cirendaga kwendio in this by election especially in Mbeere North ni horo wa kugeria ringi
kuhe Kindiki authority ya utongoria thiini wa Kirima. Riu Kindiki haha ni arakihotanire na hena Mheshimiwa Gachagua na hakiri na former president Uhuru Kenyatta. Utongoria wa gicigo kia Mount Kenya naguo riu uguthii atia? Ni ndĩreciria utongoria wa Mount Kenya no guthi wega na niguo ngwirire haha no nginya tukorwo na unity nene na no nginya tuiguanire horo wa unity na githurano kia mbere for me gitingituika test ya leadership ya kana uria kura cia Mount Kenya igaikio 2027 tondu ithuothe ni there was a lot of flaws thiini wa githurano kiu na njuge na thirikari ni rakiputire a big effort gukihota gite kiu of course nikira gitwarire binu cia DCP kuringana na ati mutongoria ucio mutongoria Rigathi ari ku kahinda karaihue agikira campaign candidate wa DP koguo meciria maitu ona maoni maitu tuonaga DP ni kuhota hihi ona 80%. No riu inroads iria ciramikirwo ni kiama kia UDA ni kindu it's a worrying trend ikwenderorwo na no kiria muno iratuheire ni ati ni important andu makoragwo makiaria na mugambo umwe, andu macokanirire tuhote kwibanga ni undu wa githurano kiria kinene. Maundu mamwe marekekire kuu ri matikahota gwikika githurano kinene when you are dealing with all the constituencies. When you say uhoro wa gwibanga as a lesson le, yeah. What do you mean? Todo Jubilee ni eheririe candidate yao, in fact correct. Jubilee ginya gitwaro igoti-ini, yeah. Kiama kia DCP ni keheririe candidate yao magitigira DP on what was said ni agreement ya kiraniro. So then what are you kiria ringi urenda kuga uhoro wigi mainie na githomo kiria gibatie ni guthomwo kia urumwe ni kiriku? Ni njuge atiriri no nginya tukorwo riu ithwe no nginya tucokanirire na tutige kwanja guikia kara tondu riu tumaundu tumwe turaumira tukonania ta andu marenda ku blame certain quarters over and above haria ku blame ati kwina wici urekekire wa kura na njira nene tugakorwo ati ni tura blame maithwe ni turoka ha tukana ta we are blaming each other. Kaundu kau no nginya tukarekererie na karekererio piu tondu tungikorwo ni turanjia immediately kuonania ati turaguire taru ni ndona nginya na andu tutioi kana ni with authority kana without authority a DCP urakora ni manandikithia statement kana nginya ona tondu nyamuco ni ira circulate in social media makihura kiama kia Jubilee ati gutiri mundu wa Jubilee wathire go campaignira mundu wa DP. I mean tumaundu tumwe to nginya tondu ithwe ni twekire kiko kinene kwamba kweheria candidate witu. It is without authority. I can authoritatively say that. Ni twarutire nigetha tukorwo twina candidate uyu na kaundu kau ni kaundu kanene ga kuonania unity na atongoria amwe itu tari umenye Matiang'i no aratongoretie turari na ite ithatu kuria Githii Nyamira na ni arahotire ite icio riu koguo maundu maya no nginya makorwo makirorwo tondu ona kuo kurakiri na infiltration nene no ni arahotire ku fight that infiltration. All right. So what I'm saying is that principles magikara thiri na atongoria angi othe tugikara thiri tuheane iteo tuhote kurora mathugunda manene nigetha turore na tuhote kumap bururi tondu reke ngwire githurano ti kaundu kahuthu ni kaundu ga kwenda guikarirwo njungwa na karorwo na njira nene muno. All right. Yeah. Mheshimiwa uhoro wigi utongoria wa Kirima riu naguo ona okorwo kirio nja wa Kirima ukirio mutongoria urakirorera maundu uria marathie na toguo nguritie Mheshimiwa hena riu uhoro wigi authority ira irageragia gwikirwo ni Kindiki na hena Gachagua uria ugikoretwo agikiuga niwe mutongoria wa Kirima. President former Uhuru Kenyatta nake no agikoretwo na uge wake. Utongoria wa Kirima naguo guthii atia kana guguikara kuhana ta kugayukania? Katambe tugete riri kuti mundu ucaguritwo akorwo niwe mutongoria wa Kirima. That is the fact. Gutire kuri no igulo chaguzi ucio wa gucagura no gukorwo mutongoria wa Kirima. Ne kwale na former president ni orotetwo na ni akoretwo akiri mutongoria na muthegi urio na Uhuru ndagika miaka yake 10 ucio no ugwete ugu no mwana ni no gutandu riri ni acagurirwo no bo nao guti mundu nguracagurwo twike riri uno mutongoria wake
wabe umenye kindu kimwe magirie gucokeria Jubilee ngatho ero akiwa ni ndabenda ya kuhurira guku tandu ariri tandu ariri ni meheririe githurano kiriku magirie kuheo gitioto meheririe nigetha kura itigagayukane kana tiguo makemahe chance meke atia mathurane no riu ri kate gucoka guka thutha wa uguo macindwo akauga atiriri tikiama gakwa kirari ku ni kiama kia DP you see now again ningi no roraga ki no roraga coalition ile ningi that collective effort ile ningi no ramiuraga ati tikiama gakwa koguo enda kuga ati ko ni kiama gau kirari ku ri urenda uga no kiracindi no you need to be wise tando muturi na DP ni matugo mena kironda na ningi ri ni kuonekane maraje na quite a number of vote ndũngĩigua no uge kĩama kĩu ti gĩakwa ũngĩuga kĩama kĩu nĩ kĩanyu kĩa ucirika wanyu mwĩkĩ mwĩ hamwe mũkorwo mũnyitanĩre mwĩkĩ mwĩ hamwe no njuge atĩrĩrĩ he kĩndũ tũkwenda mũno no rĩ tũhe kanya tũke twarĩrĩria haha mũno na tũkũme mũno makĩria thirikari no mwaka yumĩre wega piũ andũ aya marakuo nguncu gũthi kũhũrana thirikari na ithuothe tũkondemu ũhoro ũcio mũno urwa gukua andu kana andu guthi guikia turona openly mahiga na mapanga na gutemanga andu no na tia gas makanitha-ini tando naguo ri ni akinyete andu borithi no magetigira tumuthigani no ati andu ana ingi muno na mena mapa marakionia muthigari panga mamuonagia uguo panga uguo kumuonia uguo riu ri akona handu haha igitirikana na andu akana njikia rithathi ri njurage mundu ri one ndathi mada na andu ano mabamire magere ki maundu mau ni marorwo wega because no mwaka tuhakikishe uhoro wa githurano uhoro wa goons nitutige kuga youth it's not about youth it is goons in your view mwashimwa maundu macio mekuninwo atia tondu at some point thirikari no irathie igakuruhanio na moguo riria ukigua mbeca ta icio ringi tugukiaragiria uhoro wacio haha ni cirathi cigakire handu mekuruta mitugo teyo kimanire kanguria ati ona ndo gatuke opposition tondu yakuna urathi you are defending wewe opposition ne korania turonia mweshimiwa ende ndathikara hau rimwe uka mwena uyu nigetha njigue views ciaka mweshimiwa tondu ni ugiukire niguo tuhe views ri maoni maku ni tutige thirikari tondu uria tungirariria na maundu ma mothe twari yake mari mothe ithuothe ri maragwa he MPs they need to go in the parliament marekebishe maundu ma maronirwo meke mawatho mamwe tondu una twari na kamaria na kiri no kwaria tukiadvise ya thaitu but we don't have power ni mari kuotwo mothe mathie na magie na special president ya gwetu ya rio ri kimati ya gwaku kimwe kimwe katiguo udiscuss horo wake kai gutangigea na bunge ithondekwo riu 1 week discussion uchaguzi urahanaga atia githurano kiu kiambia kia IBC nywe mwagire gwiko ni murafirire haha makirwo guo haya security nywe ni murafirire haha ni mwagire gwiko ningi tutigio kugagiria mwena omwe president we mwenye ni araugire andu acio madirwo nao na rekwenda horo riku no tutige kuga ogucokereria ni twikire hinya kuga atiriri bunge ri thi mu discuss horo riku ona president araugire atia okai mu discuss horo riku tandu ngagwire Kimani kwendelea uhoro ucio wa bara na kuhurana na mahiga na mapanga na gutiga andu ni makua na ni twathurana tutikarathimwo kwa Ngai alright tandu thakame guiteka handu ndingitumurathimwo ni Ngai ona hanini reka mundu agucinda ukauga atiriri weri kana no wanjia ndagutigira Ngai niwe bara nene ungikorwo ni mundu Kimani mucindanite naye kana umuiye kindu kana umuhure ciaca itari njega akoya ndagutigira Ngai gutire bara ekirite ya gutigirwo Ngai ni tukorwo twina fairness na tukorwo twi hamwe na unity itu tugeje gucoka tutige kurwa let's be together na andu a Kimari nyu andu a Murang'a na andu a Central muririkane atu idui andu a Rift Valley 207 twateire andu aigana ndateire relative 18 distant ndio igwa ciaca ya ndirahura ndire thirikari ni but I want peace uhoro wa tha thank you mweshimiwa kwa kwena ki wa mwishogerekia ri we Kimari na ni njugete kera ndagiro hindi ngiha na Kimari ndaraigua uhoro ucio ara mathikiriria nene o ni mathikiririe uhoro ucio uria twi naguo matangathaga mucere ona prime time
ya rothe mathikairie siasa na ndimuteithio ni advertisement na ndio murateithĩrĩria kwa mucere utwa maana kama itu kana mundu bagiti ri ngioka next time ngoga ndaria mucere ni ndahotia kuhura siasa wega ni ku market mo ona ndo gwiciragia riria ndo gwiciragia uhoro ugakonie mucere na politics yake bareria nene na urimi wa andu aitu ni kwenda ikorwo na andu menatha na andu aitu tondu riria tukuigwa ati mucere ni kwahingũrĩrwo tax free urehwo kuma na nja tondu ndanaigwa iguru akiaria ndeto icio riria mathito ma andu aitu kuria maihurite mucere kau ni kaundu keruo muno ati mucere witu handu hawambe uguru uri uthire kana ukinye to a situation aria thirikari iramenya riu no nginya tugie na gap ma import hende yo no ko import riria mucere wihurite mathito na riria andu aitu magethete mucere muingi ai ko ni kuhinyiriria muri no ne bicuri ri kwa thina bicuri no muko ri uyo choke aturi ati next time atwita mwana mucere muraiguire ati ai mucere mwahotire tutige kurehagira ukorogo uri wa plastic na gwiciria ni mauna githuki mheshimiwa neto kwaria na mundu gwetwo Alex wa Jamii Bicuri Bicuri agego ikio wa gatui na no Bicuri is the ni mucero ya mwega muno weteke very good asante na no wakato support farmers yitu ndenda tuthi uguo turekereirie na mheshimiwa naona no aheana maoni ma kiria nguragia ndikuragia na meciria ma mung'ethaniro ni meciria ta macio niguo hihi ukiheane mendekithia no ru tugithi uguo turekereirie ndagika nini iria tutigetie twarora haha mbere riu mheshimiwa na no twariririe tondu riu tugithiete kuhinga mwaka uguo 2026 maundu maria ringi mweta mung'ethaniro mukwenda gukorwo ringi mukimeka ni mahana atia wa mbere rekei tuikaretwe kindu kimwe ni tukunindi guka into a stable nigetha tugie na a proper agenda ya nginya campaigns cito na structures na tutigakorwo tukienda kuigua ati andu ni marenda kuhurana Kalonzo ni akorwo ari free guka gucera nginya Murang'a Matiang'i ni akorwo ari free gucera nginya Nyeri mundu gwetwo Mathakarwa ni akorwo ari free guthi gucera nginya Githii uria ungitagwo nigetha haria turihota guikara thi wendi wa Kenyans will not be difficult to tell marenda tugere gacira kariku kana ate mheshimiwa na ndu twakinyaga stage kau ithuothe ri no tugacoka ta leaders tuikare thi na tumere ithwe woni witu na twikia maitho na mbere ni turona mundu uria ungihota gututeithia gukira karui gaka ni ng'ania riu tucoke tugie na structure ya maundu makorwo mabangikite na uguo niguo no hangigia matharau hagie na tumaundu twa kwihura githuri tumaundu tuu ni tuguthi tutumite andu amwe maigue tutirathi na gacira kega so for me ni ati twina opportunity nene ya kwibanga na kuensure no tuhote kudraw a proper roadmap na tugwika siasa cia gwika siasa no nginya tugithi haria king'ang'a-ini tukera andu what would we do different gukira uria thirikari ino ireka ni maundu mariku turenda gukensure ati ni mageka atia tondu tungiaga guthi gukira tukiraga andu maundu maria turenda kuensure ni magekika then we will be missing the point tukorwo no siasa tukorwo tukihura tukorwo tukiaria na kou tugage ati maundu ona irumi ni ciambe ciehere reke ru twendie sera twendie sera turore agendas na maundu maria mangituma mu Kenya aigue niki tungika differently mwena mucamo yeah ni atia wakorwo ni ta working class taxes ici turaigua ni cituhinyiriirie muno ri what will we do differently to ensure that no tucenjie no tumagwithirie magoti na still tuhote gwika agenda zile ciagirire all right my take is that all right mheshimiwa President William Ruto riria alirie thutha wa githurano neugire ati mwena wa mung'ethaniro ndukoragwo na agenda hihi na nikio ringi giagitumire mahotwo thiini wa iturwa citiganite iria especially cionekaga tari cio cikuheana ndumiriri ya kiuteti ungetara atia uhoro wigi mainie na agenda hihi na mung'ethaniro na kuma haria ukirorera kuma kuraihu tondu njiguira wauga nduru wa mung'ethaniro na nduru wa thirikari riu ko nduru wa mung'ethaniro koguo ni urakimarora uria mareka agenda uhoro wa agenda meko approach atia uhoro wa agenda ri ni ku support Kimari uria arauga because I agree with the president. There's no agenda. I call agenda in one term.
Kasoko must go. That is not agenda uria King'ori arauga uria Kimani arauga. That is not agenda. Iyo ituracinago ni siasa-ini kundu guothe miaka yothe. Ona Moi na inagirwo, ona Kibaki na inagirwo, ona Uhuru na inagirwo maundu macio. That's not an agenda. Ni tuthi agenda iria Kimani arauga atiriri. Tariu tungiraria president ni arujire pale no ya kumarigwo ni nginya kiria. Tungirauga atiriri. Fine. Mbeca icio kana ni citu kana ni cia igotire. Ni twambe to discuss riri. Ni twaigua ta kuririhagio igoti pale yo yothe. Is it possible? It's not possible. It's a problem. Tandå ngä tuä ka å guo rä ä kwenda ona ta America å ngä thitwana thiä we ona ona rä he barä ya igå rå akorwo nä wä mbo na wä na ihenya å rathiä you pay and you go no he bara ci side o ta ici cia Uhuru Highway expressway he ciä thä you are free to go na icio ciä thä ta rä u rä we time in the morning nä å menye tå magä ra mbeca nyingä nä kä ndå ndärakorwo tå complainaga atä gekombe gaca itåmaga na kä o rä kå rä a niä nyumä te rä ndågagä ite må cere mbere ya ngåkå nyingä mwecimio ndä rekä rire mbeca cia expressway nä getha ndigacererwo nä kä nä å ndå wa njau ndigacererwo nä gå ka kameme å må thä rå cinä ndä rekera kä mbeca no tha ici ingä rä nä ngå hota gå thiä na ici cia thä ti kwenda kå rä ha no nä gå thiä na ici cia thä tandå nacio nä gå thiä wega gå thiä na njaa må nene so can we have a discussion pareo rä nä ndaiguire PS akäaria he maundu ma bata muno ararĩrĩire para iria ciothe about 28,000 kilometers nĩ cio renda gwĩka atĩa gũthondekwo let's wait and judge somebody tukauga atĩ fine no uga ũguo reka tũgweterere tuone kana nĩ gwĩka atĩa ta rĩu ĩno yarirwo nĩ tũngĩrauga atĩrĩrĩ ũguo arũnjire kĩrĩa Uhuru athondekire rĩ atũtigire nakĩo kĩrĩa ũyũ egũthondeka rĩ egũtũtiga nakĩo gĩkĩ ũru kana gĩkĩ nĩ gũtigwo nakĩ tũngĩrauga atĩrĩrĩ rĩrwo nĩ bara no warũnjie rĩu kĩmenye atĩrĩrĩ mikora yaku ĩrĩa ũthiũrũrũkaga rĩ ndĩkorwo contract icio rĩroni andũ rĩroni amena marori rĩ na andũ aitwa moko na yuthi rĩ maheo wĩra kĩ we want to account you on that Naivasha tuge lori tũrairũgamĩte kũu let's see these lorries whether they work na nĩgetha na ũraiyethi ũngĩthi na ikuru round about harĩa ya Kung'ũste rĩ lori tũraga hau ikomete gũtirĩ wĩra tondũ ũrĩa macagũrirwo rĩ maoire wĩra nĩ marutaga contract ciao muge atĩrĩrĩ nĩ ngweheria lori ici haha nĩ maheo subcontract ya gũita mũthanga ya gũita mahiga nĩgetha aita gĩcagi harĩa athiĩ rĩ ciringi ĩyo ĩgacoka ĩgathiĩ kĩ ĩga trickle down nwanyita ũthiĩ Bahati mweri 6 marori maihũrĩte atĩa no tũngĩoneka tũmeheretie rĩ it will put more strong word and information kũrĩ gũthondeka bara tondũ nĩonekana nĩ atrickle kĩ tũkaria maũndũ mau Kimani auga tũkauga okay if this nĩ tuone tũngĩraugĩrĩria kuga reka tuone kana andũ nĩmegwĩka atĩa kana andũ nĩmegũteithĩka that's how we could be talking now tuone no twathaka kandi tũrathaka haha rĩ let me tell you one I know na ndikũhenia andũ na nĩ njũĩ meciria makwa na kĩroto gĩakwa kĩrĩma tũtirĩ na presidential candidate I know that ona waigua ũyũ akiuga presidential I know you not reach there ucokorwo nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩ more stable mũtanyitanĩte wega tũkorwo twĩna minister 8 tũkorwo twĩna PS 17 gũtirĩ hingo tũgakinyia namba ĩngĩ ya gũkorwo twĩ thirikari-inĩ ta ĩrĩa tũrarĩ nayo but we lost that opportunity twamĩte nĩ tũikare hamwe nĩ tũtige gũcambania na kũhũrana second social media ndimere social media don't abuse people mwandu mũkĩmoria ki talk good things not to challenge the president and I was challenging no mu challenge na maũndũ marĩa mareka ogoti mega no challenge Gachagua ndimu challenge na fact no challenge ũrĩa ũngĩ mu challenge na fact no kũrumana na kwĩranagĩra iũndũ itangĩhinga nĩ tũraiguire rolling that program is very good tondũ barabara that entire route nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna and I support Kimani no nginya andũ maheo alternative we ũtarahota kũrĩha rĩ acio mararĩhia nĩega no nginya mũingĩ ũyũ ũngĩ ũtarenda kũrĩha ũkorwo na barabara ĩngĩ ya kũgĩra no gũka gũtwĩra atĩ ona barabara ĩyo nĩ gũkorwo ĩkinyĩte Naivasha na girigiri thutha wa mĩeri 6 I mean maũndũ mamwe matira make sense atĩ no twĩre atĩ barabara ĩyo nĩ gũkorwo ĩmĩte ndona yo tarĩ hihi na no wega mwecimu wa gukira maũndũ na njĩra ngũrani nĩ gũtindaga twĩragwo atĩ tutatenga tutafanya ciĩranĩro
itarahinga kana angĩkorwo hihi hena kandi yote ti mwĩcimwa yake mari ũkĩhikania rĩ werĩra mũtumia waku maũndũ maigana atĩ gakinya atĩ no mũikia mwĩcimwa angĩkorwo nacoka ndĩmũtũmĩra kwĩ Matiang'i ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Matiang'i tũramũnji no amenye ciaca ciake ũrĩa kũhũra tondũ rĩu rĩ hingo ya Uhuru augire atĩrĩrĩ eri Ruto atĩrĩrĩ gũtirĩ nyũmba ĩrĩ arũmeri mũndũrũme nĩ ũyũ rĩu ona rĩu amenya atĩrĩrĩ ona rĩu thirikari ĩno heka mũndũrũme geki ĩke thirikari asante thank you ndenda mwĩcimwa na sekondi 30 ũguo ũkiuge ũhoro nĩguo nake mwĩcimwa atugire ũhoro wa mbere nyambe ngũcokerie ngatho na njokerie Kameme ngatho mũno makĩria ona nĩ nderetio twagĩa mũthenya wa ũmũthĩ na tũngĩkĩgĩa kanya kangĩ no tũkene gũka tũthiĩ na mbere kũrora maũndũ maingĩ ma bũrũri witũ na njokerie andũ arĩa othe matwĩrorera ngatho na makĩria nĩ ngwenda gũcokeria ngatho aikaria kũrĩa gwitũ Mũrang'a na Mathioya mũno makĩria gĩcigo kĩrĩa ndamarepresentire na ndĩkĩmere tũrĩ o gathabarĩ-inĩ hamwe nao na tuige Ngai mbere maũndũ-inĩ mothe asante na no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩthua wa Koine wa Kamacharia ndika nĩ ũmũĩ arauga nĩ mũrata wa nĩ mũrata wa of course ko nĩ mũrata waku nĩ mũkĩoaine mwĩcimwa uga ũhoro ingiuga ũhoro njuge atĩrĩrĩ thank you nĩ gũtũhe kanya kau na nĩ ũndũ wa gũteta gwitũ rĩ nĩ ndona nĩ mwatuongereire ndagĩka cigana ũna mwatwonekagia mũno gũkĩra rũcinĩ tene ũguo mũgatwĩka thank you nĩ gũtuongerera ona muongerere hanini ĩkinyie rĩrĩ tondũ redio ĩrĩa ĩraria ũhoro wa maaĩ na TV ĩraria ũhoro wa ma today ĩtarĩ na maũndũ maingĩ ma gwĩka atĩ kũrekereria andũ othe kwaria fairness rĩ actually Kameme you are coming up very strong na mũtiracagũra andũ mũtirabeba andũ gwĩ kũndũ ũtangĩkorwo wĩna kĩrĩa ndũngĩheo chance na kũrĩ angĩ ma control na igũrũ atĩ ũcio ndagoke no nĩ mũreka wega nĩguo tũhe kanya kau twaranĩrie na andũ na njuge andũ othe ona kũu acio a Mathioya mageithiei mũno makĩria na ũmereithio na ithuĩ andũ a Rift Valley nĩ tũigĩte thayũ na tũkwenda thayũ mũno ikũ ndĩrahunjia thayũ I'm preaching peace more than anything else hunjie thayũ na ningĩ rikana nyũmba itiumagwo no nĩ wega andũ gwĩka atĩa gũcira hamwe ĩragwo nyũmba nyinyi cirake nĩ ũtukũ asante sana mwĩcimwa tuikare ũguo Kĩmani na we nderirwo ndũrĩgĩte mũciĩ icio nĩ cia thutha wa hema mwĩcimwa no atĩrĩrĩ okorwo ndũkũnda nĩ ũndũ wa wĩra kũingĩha rĩ ũndũme na kanyamũ nĩtũkwaria thutha wa haha no acio maratũmana rĩ nĩ makũhe ndũmĩrĩri ũrĩa marenda kuga reke twambe tũikĩrie oro hanini twambe twamũkĩre rũgambi rwa rĩkĩratha nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na tũgĩcokeria tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makorwo mahetwo ũhoti ngũrani arĩa tugaga they are abled differently na mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wao wa kũririkana mũtũrĩre wao na ũrĩa maũndũ makoragwo mahana na ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe kanya naguo magĩtambũrũkie maũndũ